na thakame yakwa ndigucunwo ni ngui ona wagerio guthinekanio ndwithinekanĩka ona wageria gutunywo mugunda waku ndwĩtunyĩka uga ndietunyĩka ndietunyĩka uga ndietunyĩka kĩrĩa Ngai witũ ndathimĩte nakĩo. Haleluya. Ugai ameni. Ugai tũtietunyĩka na tũtiethira thũ citũ thikĩrĩriai. Ngai witũ nĩ mũhotani. Ngai witũ nĩ mũhotani. Thũ ya kĩheo gĩakwa, thũ ya kĩheo gĩakwa, thũ ya ũtungata wakwa, hingũria maitho wĩrorere. Tũkiumagara kona ciothe tũkonjereirwo hema njerũ tũkiuga Jesũ nĩ mwathani. Mwathani arogocwo. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ta mũrore wega mwĩre kũrĩ andũ maretagĩrĩra ũthire, kũrĩ andũ marenda gũkue, kũrĩ andũ mareciragia ndũngĩgacĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Rũga biti 2 kana 1.5 uga ndĩ haha nĩ tondũ wa Ngai, ndĩ haha nĩ tondũ wa Ngai. Uga na hinya ndĩ haha nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ mũkũrũga, nĩ mũkũrũga nĩ tondũ wa Ngai. Ndũkĩrũge nyone. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Ugai ameni, ugai ameni. Hingũrĩra maĩ maya Pastor Lucy. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Magakũnjũrĩrwo hema njerũ. Bwana asifiwe sana. Arĩoru mateoko. Arĩoru mateoko. Wa Saitani. Nĩ mũranjigua. Arĩoru mateoko. Wa Saitani. Wewe mũru. Bwana asifiwe sana. Uga niĩ ndirĩ mũru. Niĩ ndirĩ mũru. Nĩngũtungata Ngai. Nĩngwĩhoka Ngai. Nĩngũtũũria Ngai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndiroiga atĩrĩrĩ kũrũga. Haleluya, haleluya. Na tũkĩrũga rĩ, Bwana asifiwe. Mũndũ wĩna arthritis ameikie kĩgongona-inĩ. Mũndũ wĩna cancer ameikie kĩgongona-inĩ. Mũndũ wĩna asthma meribaribe. Mũndũ wĩna diabetes meribaribe. Haleluya. Mũndũ wĩna mathirĩ wĩ muohore. Mũndũ wĩna macira igoti-inĩ nĩ wahotanĩrwo. Bwana asifiwe. Haleluya. Nĩ mũranjigua. Tũrĩ o hamwe. Mwathani arogocwo. Haleluya. Gĩtagwo gĩthire wa nding'ũri na ndĩ mũhonoku. We wĩtagwo atĩa? Haleluya. Rĩtwa rĩu nĩrĩo ndakũrathimĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ngai Roho Mũtheru. Rĩu nĩrĩo rĩoĩkaine. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩtwa rĩu nĩrĩo. Rũga na rĩtwa rĩaku. Rũga na rĩtwa rĩaku. Uga ndĩ muohore. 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 Rũga rũga na rĩtwa rĩaku. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Rĩu rĩtwa nĩrĩo rĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Magongona marutĩtwo na makarutĩrwo kanitha. Kanitha ũkendio mũthenya barigici. Nĩ tondũ wa ngumo na igweta. Nĩndamuohora. Nĩndamũtigithũkania. Nĩndamuohora.
Nĩndamuohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ithuĩ tũtikwendia Ngai, tũtikũhaka Ngai witũ, no ndũngĩtiga ũthingu na ũtheru. Ti mbeca iraruta wĩra. Haleluya. Ti ngumo ĩraruta kĩ? Ithuĩ nĩ tũkũnjũre. Nĩmũraigua? Nĩmũraigua? Nĩkĩ ũrenda kwamũkĩra? Nĩkĩ wĩrirĩirie? Nĩkĩ ũramũkĩra? Nĩkĩ ũrona mbere yaku? Amũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Amũkomire tũrĩ o hamwe. Mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo Gĩthirĩ kana John Gĩthirĩ. Ndũkĩgwete rĩaku, gweta rĩĩtwa rĩaku, gweta rĩĩtwa rĩaku. Ngai endeka marĩĩtwa maya wagweterwo kĩgongona-inĩ, ũgĩũka kũharagania Afilisti na ũgĩũka kũharagania Ahabu. Aya matiethira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Haiya mwĩ gũkũ nĩ mũkire gweta rĩĩtwa rĩaku, na ũrĩgwete wega, nĩrĩo rĩrandĩkwo ũmũthĩ, na bũrũri wa Kenya nĩ ũkũmenya tũtungataga Ngai wĩ muoyo. Haleluya. Haleluya. Tũtikũgĩra Ngai ng'eni, tũtikũgĩra Ngai kana mũkũgĩra. Haleluya. Nĩkĩ mũtaroiga ameni andũ nje? Itarakĩigua ameni ya kamũgũire nĩ mũgwĩte kĩamũkĩrei hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ta rũgarũgai nyone. Aya ona ti akũrũ. Rathimwo-inĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Andũ a Ngai ta ndorai. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ nĩrĩo rĩingĩrĩro. Rĩrĩ nĩrĩo kĩ? Nĩ mũranjigua? Haleluya. Rĩu mũtikuona kahĩndĩ ĩngĩ, tondũ nĩ ihinda rĩa Ngai gũteithia kanitha, nĩ ihinda rĩa Ngai gũteithia andũ ake, nĩ ihinda rĩa Ngai kwambararithia andũ ake, na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya ndaimono, ona mena hinya, ona mena igweta, twetigithũkania nao, tũkĩingĩra gũkũ, tũrĩingĩraga nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Amũkĩrai hinya mwerũ, amũkĩrai kĩrathimo. Haleluya. Haleluya. Ndoigĩrĩria kansa, ndoigĩrĩria kansa. Mũtikũmiugĩrĩria ũguo. Haleluya. Arĩa mena mĩrimũ ya nda, nyitai nda cianyu. Ndoigĩrĩria mĩrimũ ya nda, nĩndamiugĩrĩria, nĩ muohorwo. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Mũrimũ wa diabetes ũgwetei na rĩĩtwa, ugai diabetes ndĩkũnina andũ a Ngai, nĩtwamiugĩrĩria. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ta ũrĩa ũcio mũriganĩtie. Haleluya. Kũrĩ marakũhete matukũ, kũrĩ marakũhete mĩeri. Haleluya. Mere mahingũrie maitho wega, mone ũrĩa ũkwambarario nĩ Ngai, na ũrĩa ũgũtugwo nĩ Ngai, na ũrĩa ũgwĩkwo maũndũ motugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Angĩ mareciragia nĩ nyũmba ũkũhingĩrwo. Amũkĩra cabi cia nyũmba yaku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthikĩrĩirie, nĩ wakugĩrĩria ndaimono ya gũtũũra tũkomborete. Nĩ twaregana na roho wa Ahabu, nĩ twaregana
na roho rĩa tũtunyĩtwo indo citũ naguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũrathikĩrĩria? Ngai witũ nĩ Ngai. Haleluya. Arĩa matarĩ na mĩgũnda na arĩa matarĩ na nyũmba, haleluya, mũthenya wa ũmũthĩ ona Nabothu oragwo nĩ tondũ wa Jezebeli mũka wa Ahabu. We ndũgũkua, we ndũgũkua, nĩ kwamũkĩra ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũraiguana? Hey, haleluya. Na to ũguo tu, ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa kĩgongona gĩkĩ arĩa makomborete ihinda rĩa gũkombora nĩ rĩathira. Amũkĩrai mĩgũnda atungatĩri kanitha nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Haleluya. No tũrathiĩ wega, twĩ hamwe. Nĩ aigana maraigua ũrĩa ndĩroiga? Bwana asifiwe sana. Na mbararia moko maku merĩ. Nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ kĩgongona gĩkĩ gĩtinaconorwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Haleluya. Tũtinaconorwo na tũtigũconoka na tũtigaconoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Ndũgũconoka na tũtigaconoka. Na niĩ mweterera ndĩmũconorithie nĩ mũgũikaranga, ndikũmũconorithia. Mwarĩ wa ithe witũ ndekũmũconorithia. Atungatĩri arĩa ndĩ nao matikũmũconorithia. Ona arata aitũ matikũmũconorithia. Mwathani arogocwo. Mũtikahumbwo raya ndothe, Jehova nĩ mwaki, Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩma nyagĩkĩrire mũrango rĩnya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ Jehova nĩ agata ĩkariko andũ arĩa agandu. Ruta arĩa mekũrĩkĩrĩria first fruit, arĩa mekũruta igongona rĩa ngatho, ithandũkũ nĩ ihingũre. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndinoiga mũikare thĩ, kaĩ mwanoga? Igongona rĩa gũcokia ngatho rĩrehe haha ithandũkũ-inĩ rĩrĩ. Nyita igongona rĩu rĩaku rĩa gũcokia ngatho, tũtige kũruta andũ amwe na amwe, tũrute ithuothe hamwe. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa magongona maitũ ma ngatho. Nĩwe ũtũmaga andũ aku mende kũhanda na nĩwe ũtũmaga andũ aku mende kũruta. Kĩrĩa mahanda reke magethe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Haleluya. Jehova nĩ agata ĩkariko andũ arĩa aganu